get man Simon. Nina ni jetagwa kata toke homoka. Yes, and there was somebody that I saw asking a very, very, very simple question. Yeah. Huku kwa social media. Alikuwa anauliza hii crop ya wanaume ati imetoka wapi? Gani? Hii crop ya wanaume imetoka wapi? And then gwiciraga kiana kindu gitagwo explanation. Explanation. Ati akauga atiriri. We na muthuri wake ri maguranite 2019 kuhikania. Yes. 2019 2020 na githe tikindu gitagwo COVID na githe ndiagiuka. Yes. COVID yoka ri no kwe maundu maingi muno mahanie ta marugama na andu makiurio aria mangihota kurutira mawira micie meke atia marutire micie na aria magikiumagaraga ni ukimenya nere metagwo essential. Yes. Services acio ni metikagirio gwika atia kumagara na agakiuga ihinda-ini riu ria COVID ri nao mari andu fani they know what you were holy. That's when she conceived. Yes. And she must be I don't know. She conceived during that dangerous time. Gidaru ya COVID. No idira da kehikete. Moi kunoka yo na muikete. Orake wada kwinogo ati. Hada kwinogo ati. That's when she conceived. Na riu ri murume ni arutaga wira na no akimenya riu getirivo-ini riu kiu ni kwari no horo cio wa work from home okondora work from home ni kuri andu matwikire raid makivutwo mawira ni kuri angi biacara ciaremereire ikiaga guthie na mbere ikihingwo no we ni arutaga ki wira koguo ni athiaga wira ni ahotaga guthie wira na agacoka na rigikorwo no akimenya lockdown yo ndiakiri nini yari almost a whole year ndetiguo ni agicokire riu gwitwika ta ihinda ria gwika atera kujifungua riu akaiga atiriri the man is aged. Yes. From then. Yes. The man changed. Yes. Kuma hindi ona nwamenya riu agia mwana 2021 hau ni hwagira mwana muthuri ucio ati ni acenjirie na muthuri ucio gucenjia gwake ri ni kuga ati kuma mwana oka ri mwana oka maundu maria providaga ati muthuri ucio nginya umuthi uyu ni maria basic. Yes. Basic. No aigua ati indo ta iria ndiraiguite mwana we haha nake akigweta ati twaguo kumwe isitagwo snacks ame icio ati ndari oka ndari nukia kindu ta kugoci kia mwana lairo kia mwana kinya yogati ya kona iria akagura ria kuruga cai kinya yogati no ona nyamu iria iretagwo crisp. Yes. Wajikwarendaga nginya icio aikaga maundu maria tu just the basic. Dari odonge anything beyond there. Yes. It has to be the wife. Riu mutumia ucio akuragia atiri arona ekuragia atiri guku social media arumea muthemba ucio ri thina wa gukoragwo wiki nigo save masefaga ni undu wa family ya matikwenda kugura luxury thina wa ati ukoragwo wiki matire thina mena guo nginya na TV ati monaga free-to-wear na grera ndarihagira riu to maundu turia ciana ciake ati kana mwana wake athia aringi akona na hau ri it has now to be the wife. Yes. Go supplement muthuri ucio ati ndari kindu onaki extra tiga the basic needs nginya ati athiete thabari hata kama mbenda safarini. Yes. No no watu wa mukunjira nguo ugu wa mukunjira nguo no gwa cokaga yes ndari kindu ati okaga kuwete aca athina ni endete mwana ucio muno nikiala sivudi atha mwana ucio akona kindu agakora kindu yogatike ngitumo ukue muthenya ucio kai cio tari mbia muthuri ukigua rucio tarikitie gucifu
Na iria nacio ndagatigĩra mwana. Ona niĩ nĩngire ndoria atĩrĩrĩ crop te wera umako. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akorwo nĩ irio akagũra iria basic. Yes. No matiagaga. Ndaramũblame atĩ nĩ magaga. Asa. No. Anything luxurious. That is where he draws the line. Yes, kĩndũ atĩ to nginya. Ona gĩkorwo kĩna bata no to nginya. Ekũnegena mũtumia ũcio akiuga atĩ nginya mwana wao ndoĩ gũthambĩra. Tondũ ũyũ ndangĩmũrĩhĩra cibi. Ndangĩrĩha cibi atĩ no ciringi 200. No mutu. Yes. Sukari na macani. Ndakaga kũgũra. Na iria. Icio no nginya ikorwo ciĩ mũciĩ. Always there. Yes. Na mendo gwate muno na kana kau. No ndari akaumira na kindu. No na lollipop. Uria mundu okaga akarutira mwana lollipop. Yes. Ndari oka nayo. Oka na marigo meru. Tondu twitire guthukia mwana magego. Oka na marigo meru. Twitire guthukia mwana magego. No. Even rĩu akoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba gani? Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba gani? Yes. Nothing beyond the ordinary. Yes. Yes. Rĩu ona niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ ona to ndikĩrĩ ndaigua mũndũ ta ũcio rĩ njiguire ũmũthĩ rĩ Yes. ndũĩ ndakiuga ona niĩ no ngĩũria mũthikĩrĩria nĩgetha ngĩkorwo meho matwĩre mekaga ũguo nĩkĩ ndikwenda gũsave nĩ ũndũ wa rũciũ rũtoĩkaine I doubt tondũ rũciũ rũtiũĩkaine nĩkĩo gĩtũmaga tũrehere ciana matamutamu na gĩkorwo nĩ mendanĩte na mwana rĩ nĩgetha nyina angĩkona nacio igakũririkanaga agĩkorwo nĩ mendanĩte na mwana rĩ na nĩ ara provide basic rĩ just the basic. Yes. Just the basic. Matigĩthiĩ na gwate atĩ magĩthiĩte ũguo agũrĩre kana tũ chips. Tiga rĩu tũ chips. Ndũĩ ona kwĩ athuriaga mũno ta rĩu wonaga atĩ mũthuri ũcio erutanĩria. Okorwo nĩ ta mũthenya wa Saturday akaumagara na hau agathiĩ agacindithia goko. Agoka nako marĩanĩre na ciana. Ũcio gũtirĩ rũgano ta rũu. Aca. No okorwo kwĩna mũtu nyũmba. Kwĩna mũcere. Wĩkua. Kwĩna mũtu wa ngano. Wĩkua. Na cukari na iria. Mwĩ sawa. Nĩ kĩngĩ mũrenda. Icio ingĩ nĩ indo cia itonga. That is the man. That's the man. Ucia mutumia no agĩtũre na stress nyingĩ mũno. No rĩu naho rĩ nĩgakĩra ngauga atĩrĩrĩ if you are capable hatirĩ bata wa kũraga kĩhiko nĩwanyita kana atĩ ũnyihanyihie wendo if that man is providing to that level to that extent and is paying nĩararĩha all the basics tuge onokorwo nĩ house rent gĩthomo kĩa mwana maĩ matiraga bills nĩararĩha na ka provide indo iria basic maya mangĩ wĩ mũtumia tondũ ũrengetwo moko rĩ onawe ndũike ndũgũre onawe rĩ ndũgũre ona tiga ũguo ndũĩ kwĩ andũ by the way na ũrĩa mareretwo okũrerwo kwao mationire anything beyond raha rĩu ũcio koguo matiũĩ they even don't know the experience atĩ gũcamaga atĩa na kũu kũngĩ they don't know wanyita matiũĩ koguo rĩ ndoĩ bata wa kũinũkĩria mwana lollipop nĩkĩ ndoĩ akua nĩ kũmũthũkia magego we kũinũkia irigũ atĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia mwĩrĩ kwaona ndaimilionete baba okĩte na mũgate na maithikiri wanyita onaga baba ohereire irigũ rĩa mũraru maithikiri kĩ na gũkũ thutha na irebe rĩa waru icio nĩ ciokaga nacio nĩ kũrĩ andũ makũrĩte ũguo na kũmacenjia nĩ ũndũ mũritũ koguo the thing is ndũkĩoe mũndũ ũcio nawe ona okorwo ndagĩthiaga out na wĩ mũtumia rĩ take him out ambĩrĩria kũmwĩkĩra tũmaũndũ tũu ũrawici narĩ korwo nĩ ekaga ũguo mũthomithie the extras mfanyie muonie mwana nĩ arehagĩrwo lollipop na agakena muonie mwana nĩ agũragĩrwo crisp na akaigua wega tondũ rĩu rĩ we gĩkeno gĩake nĩ gũka na mũraru kana wang'ae nuthu akagũra akorwo nĩ kũgũra ndakũgũra ng'ima ndĩngĩthira mwana ũcio nake makagĩa ndũgũ nĩ mendaine rĩu we wĩ mũtumia nĩ ũraigua ta ũranyihĩrwo tondũ mũciari ũyũ nake rĩ keki ya birthday ndarĩ kũu aca ndakuga birthday no maina mehĩtũke
ate ona okuria ha turianire ha cai na turianire na njiwe agatukenete ona ne gukwira atwaiga atia indo ndi rucinde ngugaga ni undu wa onoko ni hara supermarket ini ri ni undu wa ni uraririkana kama we na birthday umuthi ngugaga na riko ungithie hau utugurire ga keki onoko ni kanini ka birthday nigetha agiuke na ri marenge na twana tungitondu na keti to ni makirengaga kwa neighbor rucinde muguraga mandathi maigana Are gathoko-ini muguraga mandathi maigana riu ugire tugurage matatu riaku na riakwa na ria Kamau matatu mekire kenda mekire kenda ewe kuria twabathi tondu ararigwo keki niki ni angire mbeca mothi kuhuthira mbia ingi extra cia gwika atia ati na mura celebrate ati mwana guciarwo ni taki atia uguo ndwikire kenda ucoke okoro kwina mboco ri indathi riu ritinangirio mboco-ini kindu giguteithia mwiri kirateithia mwiri asa ati njigua ona makeki macio ni matumaga ciana irware homa handu ha gukirakara ri ndugithie we supermarket uthii ugure no mwite mwire atiriri twina birthday ya Kamau ugikinye tene no anyita ugite twana twiri tutatu hau twinire Kamau ki happy birthday ahota guthoma no ne nginya gikeno kiria kiauma hau uguo na one rucio rungi niguo ageka tondu ona andu aingi marokire Nairobi ri na bande neri na no ngutarire ona ngwire amwe ri mateumire monete birthday kwao ona mathiu yo ni ndu marokire kwirirwo guku Nairobi and I got it hitia kana ndiraiga maheni ni magarari na ndukandare hau ni Joey we kwanyu mwari itonga no kono wonire keki iyo abathide ate ne bathide yakwa bathide yaku ona to urago nigera utiari indo ta icio cioikaine utioikaine keki yari o hikitu yes exactly keki cia bathide irambiririe istwoka Nairobi yes they were not there so riu mundu ucio no akorwo yo ni upbringing yake na akorwo undu ucio ni waregire kumuma muthomithie muteithie handu au kaguku social media kumwanika ri we ikate yes ningi no kone arakarire Rwe kwa andu marakaraga tondu haria wana hohera ndati hwarendaga koro ni arakaria nake akihita ukona inyue ohenda na covid kindu giothe gi cukari mutikaria kindu gi cukari gia gikeno mundu wa social media arauga atia mundu wa Wanjiko Wanjiro yes sir ene tugeithanirie bado mitambo-ini tutigeithanitie good evening ndirega kugeithania good evening good evening umageithagia atia good morning ni kuri good evening riu ugeithagia mathai ni wegethanagio mathaa maya tugithia ithaa ringi ni good night kuri ngeithi icio cia good night asa utige cia good night andu mageithanagia atia kuma thaa 4 cia utuku na githungu asa andu mari mageithanagia thaa 4 kweri no ugeithie ni guthii uguo riu andu magathii makomete gwiciria ona aria mathondekaga ngeithi icio ni mona thaa ici ibataire gukorwo andu makome kwirana thii ukome thayo no waguo kugeithia mundu atia na githungu cie thaa mathaa macio ni kumugeithia good evening na kana ukimure how is your night why ate how are you this night to kekeria boro ati ubwire ubwire good evening na ritha ija cia utuku kumugeithia ati utuku ndu ngeithi ungigeithanio na araika mabe marugamire megukama mabe makwirorere wirite mundu thaa 5:30 good evening ona cikinyite thaa 2 ri thaa 2 ndigwiciria ni kugeithania good evening na riu good evening ri ni kwira mundu atia ni hwaini okay ni kwira mundu atia good evening wi mwega hwaini good night irahingicana niki
Tony hale good morning. Wageithia mundu ate good morning. Yes. See, I good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. How come you cannot say good night again? Why? Tondu niugire good morning iri. Na good morning ni kwira mundu atia. Rocine rwega. Rocine rwega. Haya. Good afternoon. Miaraho miega. Good evening. Hwaine mwega. Good night irarega niki. Good night riu ni kuwishi mundu agithie toro. Acha. Kimugeithia good night. Good night. Na ngaga kwira good night. Good night to you too. Good night to you too. Acha. Akirega. Riu ya good night. Tondu atiriri muthungu onake ri no agikorwe mundu fane muno. Urathomithia andu ngeithi ici ingi ciothe. Ngitiguo. No kamwira cie sawa. Eno enge haha muico indiri. Kuratuika ndiri sawa niki? Tondu ngwiciria ni tondu onake ni a consider mathaa macio andu mabatire gukorwo magithie gukoma tigutinda ukioreithia mundu ati ni kumuwish after muthenya mugima riu kumuwish agie no tuku mwega cirarega gutuika koguo ni kuonania ati ona ici cia rucini ti ngeithi ireko good morning ni ti ngeithi ni ko wish no ona rucini no isaga mundu have a good morning atiriri totiwi tugeithanagia atia good morning corridor ini good morning good morning now good morning how are you doing detiguo twacemandia good afternoon good afternoon to you. Have a nice afternoon. Or no, good afternoon to you too. Eno ya good night ni hodreda riu tuke. No nani githuku gya kwenda. Ndakwenda gikwira atiriri. Thino ikaraga ukiuragia ciuria. Ask questions. No, now the problem who will we ask? Ego ukire muthungu. Ndiko ndirakwira ndigetha ume atanathie. Ndio moria agona kuria ancestors ya nyure ndagithio ti mundu wetagwo John guku muthungu umuria tiriri andu aya nyure good morning ni ngeithi akwira icio ni ngeithi ata ukwira kiundu tukoni ithu tukondu maine akon itiari ngeithi athuku makona gutu yari njere ya kubici mundu rucini rwega athuku makona gutukiriria matukiragiria na macoka kwa makaiga ati andu cio makegire ona muthi magaithanagia good morning atere ngeithi we should ask yes na mundu gwitwo gikonyo wa thoko ya kaore tani atutwiriria kuma tha igiri cio tukubatire kugeithania atia acha atutwiririe kana good morning ni ngeithi tukite oguo arikia kumenya ni ngeithi tumuria atiriri good night ira gutwika ngeithi niki ira gutwika ngeithi niki yes I try to think igekwira good night na yo kajira good night to you too kana na kwa atiriri good night na ugacokia good night ere ngeithi riu icio nä ngeithi tondå rä u rä nä ta rä ri nä ta kå rä a må gate kana tå ke he kä rä a nä ta kå rä a reke tuge ta rä u må tu wa kabagara rå cinä wanyita å karä a rå cinä kabagara mathaa må gwanja kabagara hwainä kabagara hwainä å karä a kabagara no kageti kabagara is the same scenario Ndokwenda mundu atutwiririe ningĩ no anjikwo nake no atwirie tondũ no woka na ũhoro ũcio wa gũtũgeithia good evening gwĩka research ithuĩ tũgeithagio wanyua kamoria kĩ wanyua acigana mathaa maya nĩ mathaa makĩrĩa kana wĩ mũhoro ati wĩ mũhoro arabu ũgacokia ndi mohoro no kwa andu matendete ngeithi ni kuhoro kwa andu mataciendete icio cio mohoro ngani tindare gukua raku maiga mohoro mundu mohoro ri mundu ria riu urikanitie na thi no kuhora ri kurio kana wi mohoro ni kurio kana wi sawa are you cool ni horeire we cool are you cool tondu maithe ona icio ni njigua atari ngeithi na gukuciana ki I'm doing cool I'm cool man yoro kia muthemba ucio riu tumaha tuma ngeithi-inĩ haya nĩ twakiuma ngeithi-inĩ andũ a Facebook reke tũgeithie andũ a Facebook yes gũkũ Facebook Gabriel rĩ nĩ amũgeithia mũno ekĩganjo hena mũndũ ũngĩ ũretwo Fansar Sar anasema ako Limuru Mark
Pedo onake arauga Gilgile tuned muno Komotho Kemotho lefty arauga tuned muno Ngara. James Muthee anasema Kafaru Nyeri County well represented. Thank you. Joseph Njoguno onake arauga tuned muno Kaibaga Kuria Nyandarua County. Na Mithamo wa Dudu onake arauga tuned muno Kagumo Kirinyaga. Na Ngura wa Thika pia mwasalimia sana. Nasalimika. Na John Magi anasema ako ndani sana akiwa Nakuru. Aha. Thank you very much. You're welcome. Na heretwa riragwetirwo hana ndirari we no ne njokire umuthi ndatinda ngiretueria. Ndaigua ritwa rituitwo muiretu uyu. Rwene ndwiragia ni. No nyoni yo ndiri Kenya. Oh. Penguin. No agutwire oguo. Bishop Ben. No agutwire oguo. It must be very unfair. I know. Yeah, because that thing has not does not have a very good walking style. Kapigo. It was not because of the walking style. What was it about? Yeah, dekirete go ya black and white. Aha. Rogano rubire hau. Akiuga ri wati. Hana penguin. Oh. Sawa. Koguo na ritwa ruri kiruma. Ritiarumire ona ni wararicokia niriathirite. Nie ndirariguire haha no muthi mundu anjira atiri ritwa ruri koragwo thino wa tabarire no mukana wa kirumba. Sa niriathirite. Andu ni marathiete ugo mariganeirwo. Andu ithe na ithe tukinyitagira short wave ri. Tutiari nyitete wega but all in all. Ndiricoketie nie ni kuga ngugite atiri ndauga atiriri ndaigua ritwa riu tigeni tondu penguin ri basically ona tinyoni ya guku na wa mbere is I think is a flightless bird. It does not fly. Secondly ikoragwo kundu kuria kuhehu muno makiria. Na thadiri ni atiriri wacio ndu ria njui wa nyoni icio itumaga ndugu ya kiwendo ya maica. Wanyita the partner. Ititeanaga. Ititeanaga. Riu undu ucio wa gatatu ndawetha hari we ndawaga. Arigo momotuine kione. Ndori wanike onire. Diare na maundu deep. I was thinking about the bird. Yes. And today nadaiga ati ndiko kaguri where did the name come from? Tondu wa mbere where you can soar high up there, you have your life before you. Thank you. We no thie kuria no igwa kanyamuka ugatiumbukaga. Wa keri ni ati gatire ihenya ria mikire nginya ya maundu. Na wa gatatu ni kanyoni ka heho-ini we ndiragwetha heho-ini ngakwaga kou. Na riu wa ucio ngi ni ati they partner for life. Kana we ndoraje thokaje. Riu hau no ndakira ndaiga atiriri mukayore ri. Mukayore ti mundu ungi trust fio igana kwa igana when it comes to those things. Asante sana. Thank you very much. Mero Nairobi na Githunguri Eana mwene Please and you Kimani Aya Kamaja Raidhi nyina wa Mburaya ni Asante sana mwana Tidere. Ruboro rugenagia muno tondu timona he andu ugaga atiriri riu we uranjira atia na riu uranjirire wathie gym o hwai and riu ni rucini ni hindu woka na nyama hehu adakuria ugaja ona ene Tidere
You can imagine. Yes. Ate mundu akwira athie gym. Hwaini. You must be joking. Yes. Agathi agoka rucini. Na agoka na nyama. Hehu. Choma hehu. Akwira mwana ne tindiri. Thino ni koragwo njega muno. Thino ni koragwo njega. Na Ngai ndo amibio na kivigo uguo. Uguo koragwo eri. Yes. Na ni tugikoragwo na andu mihiriga mithemba itiganite tondu ni kuri mundu tangiumiriria ona kuigwa mutumia yake ni athiaga gym eyo tangiumiriria no watimona ri ni arathie gym na rucini akarara nja na rucini agoka na coma hehu. Yes. You sit and wonder. Yes. What life is. Tondu ni mithemba mingi kwi mundu tangitikira uingire gym uyo kuigwa tukiugo kiu ati ni gym nurenda guthie gym go keep fit. Ati nurenda go keep fit. Akwire aca akuragia ura keep it out. Ndenda negena ati ndiraigwa nie uraigwa nguritie thina waku ni uriku ni acio urenda gwithondekera yes kamwira babe sasa unaona nina acha do not babe me. I am okay with you the way you are. I'm very much okay. And if there is any gym that you can do it from here. Yes. Tell me what you want. Yes. Kapa kurehera skipping rope. Kapa kuruga. Kurehera kwanja keho gataraga. Dika no keho gathiro ka nani gataraga. Dika ni tutu twakire he gataraga. Gakoka ka digital. Dika he ndo gataraga ne gataraga is not digital but I think it is manual. No irathiro kali. Ne gataraga. Agakurehera kau. Akwira you start small. Yes. Na gacoka aikara hau na camera. Arenda gukuoera riu yu ajani. Yes. Akwiraga no for reference. Yes. And for future. Nigetha urore jani yaku ya guka wega uguo renda. Yes. Cio itikire cia gathiririo muno gym we na ti andu ingi maciendete especially athuri maticiendete kuigua ati muiretu wa kana muhiki wa kana mutumia waku ni arathie kundu kuriku kundu kou tondu riu we uri ohana body wise ri na instructor nduri proportional wega na kuria wambe menya atiriri mwihumbire wa gym ri yes ti mwihumbire wa guthie wabici no meya gym yo ndikendeketwo female only yes rwanyita koguo gym no ukoragwo naki na meru you are getting it yes meko riu ndege mundu ndege gukoragwo kuo no gukorwo gutari fiyo igana kwa igana namba no ire cenjanio kundu kuriku kou ciagi cenjanio harafu kawiru ka mundu kare ka mundu rume kare ngoro thiini ano we kundu kou by the way tonda na tonya kuokoraga andu mena six pack yes etagwo six pack na tonginya kone instructor ona yange mathiaga gym tondu rukitwikaga twatuika fitia tukatiga guthie gym akorona instructor akona problem le vero gymas kule mafisi wanaendaga kule kuna mafisi wanaendaga kule yes na adwacio by the way maya gukugarurira thirikari yes na nikio gikuwa igira huhurira ibati ya kuwega tondu ri hota kuhurutwa ni rohu harithie kwa neighbor ari huthire gwakira mbuku yes yeah kwa ukionaga ni ukwata kugiririria ri wegiririria tondu thirikari thiku ici ni iragarurwo na ritie iguru muno na maundu maria marabatarania nigetha thirikari igarurwo ri ti maundu manene cietagwo thenya muiria cietagwo kiria mawatho na mitaratara mathiete makunderete muno ni manyihite muno tene yari list yari nene riu list yethiete ikete atia ikunderete so it's very fast wakora thirikari ni imagine we na gatabite aga na koguo guko gwicoka nduri kindu there is nothing na ni urakiona riu na kiro iria we ongia mutungi wa mai ndungikua mutungi wa mai ugacoka iguaga mutumia waku na kana muhiki waku mathia gym na andu maroya kiro 150 akiambatagia na hindira eyo uguo ndwe muscles na mikiha yothe ni aumira na guko ni gukuru gukebanga 6 pack we wala itu breakere to the piki ikaumira wega
Mona sai nini no ne kwenda kuhangia out na ndo muthemba uriko ucio ndo muthemba ucio na nikionaga arume aingi most men they are very opposed no horo wa mutumia ati akorwo niwe wiki urathie gym tene arathie gym they are very opposed na tena ni hinya na kuokore ati muthuri na mutumia me gym ine imwe it is very hard no ndi tondu wa kindu gitawo instruction horo wigi uria mundu ake maundu maria magithia na mbere ku yes na no indo iria makihuthagira ku no nyingi ku indo cia kuoya oguo kuingi nacio kwinya dasi cietagwo kiria aerobics cie ku kuri kurugaruga ku gutwarithia meithikiri and all that na tuwega ninge mutumia aku akiona ona ni uraremo kunyonyera maithikiri ucio na we ni ahotire jamu no wona mundu mathiete na mutu ona ici cia mucie true yes very hard kwa ne kora igua akiuga ati we arathire ohwae gym o karuzidi aku ena soma ukamenya arae na mtu wa miraba mine kama majimu ndira kamenya ni mundu ungikuhura tano na ndo ya jimu icio mundu ungigaja anaweza kukutandika ndio ndio ni mundu atiriri he suspected that the girlfriend was having maybe a side affair or cheating na agikehariria riria haririe na akagimenya umuthi no nginya ngume thutha gukumbasa na akemuma thutha ni mahinda maria kwari ngari cietagwo tegithi riu tiga ici riu cia online ni hindi yo na akiona mutumia ni ingira matatu anyita ndake akira ndereva wa tegithi ufuate ngari iyo yo mifuate yarugama iga marugamanagia nayo ari mathire na magitonyo guku Nairobi na akiona haria muiritu weka atia atonya na akiona no haria guthiaga mundu ucio riri okirire oguo ri we na mundu wa tegithi no gucoka macokire tegithi macokire tegithi batore kuhurwo batore kuitandikirwo oro nginya withime uthie kuria hurwo na leo wakuria sasa kwa nini ulikuwa unaguja sasa unaona vile umechapwa oi ando mala tuoni oro magi kana de mabio ko hegano cia ori you be amazed you be surprised you know vakero tondu riu imagine mundu okirete ugo we na mundu ategithi mugacoka wona uri hana muri uri mutu wa miraba mine ke urauga kwa ando tu ogira go gaiga tiri ni agithie na akahatikirira ne gwetera uri aguka kunjira marika wera mundu ataki ne gwetera uri aguka kunjira marika wera mundu ataki twende tu ucio ni muthiu tutafuta mahali thikaro tuingie tukunye moja hapo hata wewe ndoke mwira ogu inoke akoige akoriye akogwa ya boti kulkete ati ako muti kuri hanetie be muti kia bakuri hani mutingira hani tondu nduramenya kuri thafari nduramenya kuri rigithirira he no huthu akwire atiriri we thie tu acha nikupatia namba yangu ukisikia utalipa ile kitu utataka we thie tu we Mungu tu akuonekanie akwigwira ndio mwoga mukiranire tagithire mukiuma ndio muona na niguo kumwirite hare tuthie no menye ku ndirathi hatire thayu na hata guthie ko no bare riuma kogo we ikare weyoni fuata matatu ino mefuata na haria yarugama ukarugama mefuate ndenda gutigirira haria tuguthie umuthi no ndirwa no wathi mwakora mundu ikarite kaburini uguo niwe mwetereire kono okira muhagi okera muhatigithia tiriri hapa tuwezire ta commotion
Mokawe hunduke. Ukehundukira. Ukehundukira. Ugecokera. Na mugeka atia? Ainuka. Ukainuka. Mugathie mukiranĩire. Tikwaraniria. Tikwaraniria. Agucukithia agakwira atiri, we kamani we koguo ĩ. We abothie weke ati. Wicokanĩrĩrie. Cool down. No uri ngora haha. No uri ngora. No weke ati by the way, ndugagike ati ndugakirute ngui muno na ndukarehe ngui. Undu ucio na kononie kamani ri. Ngiaukirira uguo. Ngiaukirira uguo. Na andu ndioi. Njokanie njomoke kahora. Ndirute. Ndicakaie ndie nditoe. Ĩrĩa nĩ mũndũ wa teksi. Ũrakwĩra ũguo. Ũgaikũrũka gĩthũra ici. Ũgathiĩ ũgetia Priscilla. Nĩgetha ũkĩrĩra rĩ andũ meranage atĩ na njogi ĩno nĩ ĩtũmaga andũ marĩre. Priscilla igagĩrĩrwo mehia mothe. Nginya mbara. Kũrĩra igagĩrwo maũndũ mothe. Ĩno mawaririkana ma. Waririkana. Arũme makoragwo me hinya. Maũndũ marĩa monaga rĩ. Arũme me hinya. Arũme me hinya tondũ rĩu ũgĩthiĩte ũgakora nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ wĩke atĩa rĩu. Ũtirĩ nĩcehere ndũkae kũhũrwo tunywo mũndũ no hũrwo. Tondũ rĩu rĩ nĩ ũkira gũkona mũndũ ũcio ti gũciaranĩrwo mũciaranĩirwo. Ti wanyu. Yes. Ti kũiywo. Nĩwe wetwara. Kwanja. Athiĩra matatũ. Etwara. Ukauga ndũkwenda nani ndikamwarĩria rĩngĩ. Wacoka atuĩria. Ukaigua mathiaga gym. Mathiaga gym kũu nĩkuo mũndũ ũcio arutĩte icoka ici. Monanĩire gym. Stay safe. Stay safe. Asante sana. Death Wairimo. Mĩbaro ĩtagwo mĩkũnjo. Tondũ kũu nĩkuo Saitani ahithaga all the dirty things. Maũndũ mothe moru. Let me tell you, ngwĩre atĩ mĩkũnjo korwo ngoro cia andũ no itambũrũkio ona ũngĩthiĩ ũkiugaga mbu. Ndioya ndogua. Ngai. Na nĩguo nĩ mũndũ mũhoreri. Ndoneka atarĩ ũru na mũndũ. Githe nĩ waitire Joshua. Nĩ wamũitire. Ndonekaga atarĩ ũru na mũndũ. Ũrĩa aikaraga na ũrĩa etuaga. Na magĩte mwĩrĩ wake harĩa Kĩmende. Ngai ndinetĩkia. Nĩ mĩkũnjo wonaga andũ. Ujui wamefanya nini? Yes. Ngoro cio ingĩtuĩka nĩ ciatambũrũkio. You'll be surprised. Yes. Wone rĩu andũ no mone na mbica na maũndũ marĩa makoragwo mahithĩte nake nĩ andũ by the way very honorable. Yes. And honored and respected. No maũndũ marĩa mekĩte ona no umake. Tondũ mĩkũnjo kũu nĩkuo Saitani ahithaga gĩko. Kũu nĩkuo kũiyũrĩte mũku na nĩkĩo Bibilia thĩinĩ wa Mathayo 15 yuga ti kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ wa mũndũ kĩmũthũkagia. Nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wake tondũ ngoro-inĩ nĩkuo kuumaga maũndũ marĩa matarĩirio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩkuo kuumaga ũici, gĩjambanio, ũmara mothe. It is from within, not from without. Yes. Na nĩkĩo Wairimu arakiuga ĩyo nĩ mĩkũnjo ĩrĩa ĩkoragwo kĩ ngoro-inĩ. Na nĩkuo Saitani ahithaga kĩ maũndũ marĩa moru. Wakira ũkamaka ũkaigua mũndũ nĩwe warĩire mbeca cia kĩrĩa cia macini yanyu ya dialysis anga ya thibitarĩ ũrĩkũ. Ahithĩtwo mĩkũnjo-inĩ. Yes. Kaburoti ka mũingĩ harĩa ciana cianyu ciagũkorwo igĩthakĩra. Nĩwe wengire atĩa? We warĩ ona ũkonio nginya akĩgarũra maratathi. Ũkĩra nyina ndĩigaga mũndũ ũcio no ekĩo. Nginya cũcũ ũcio mũkũrũ no ũtunye cũcũ ta ũcio mũgũnda. Ndĩigaga mũndũ ũcio no ekĩo ũguo. Wakora nginya ngoro-inĩ andũ makirĩte nĩo mabangithirie ikuũ cia arĩa angĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Yes. Because they are very discreet. But deep down in their hearts they know. Nĩo mekire ũguo. They know. Maũndũ marĩa manakũbangĩra mũndũ wanagũtinia magũrũ, mũndũ wanakwehereria kandirũ, ũndũ we. Icio ciothe ikoragwo ikirĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Yes. Na nĩkĩo ũraigua Wairimu akiuga thambia rĩu there.
thambia njeke atia there na ndagĩkwĩrire ona okorwo nĩ tũgĩkĩrĩtwo atĩ agĩkorwo wĩna thĩna na your brother na nĩ ũkwenda gũtegera Ngai kĩndũ wambe ũthiĩ ũige harĩa kwenye madhabahu wambe ũcoke ũthiĩ mũiguithanie reke njuge ti maũndũ mothe mamwe no mareme gũtiga kauga tu Ngai ndagũtegera tu na ngoro ĩmwe maũndũ macio ndacoka ndarikana marĩa njĩkire karoka igathĩ na tondũ ndoĩ-rĩ nĩ niĩ-rĩ we amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho nĩkĩrĩkano gĩgĩtwathĩte no ningĩ ũrenda gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho because unfortunately nĩ atĩ hypocrisy iria nyingĩ ikoragwo makanitha-inĩ that's where they reside kũu nĩkuo gĩkoragwo gĩikaro kĩrĩa kĩao hinga iria nene kũu nĩkuo marĩ ehia matamakaga na matatambũraga me kũu nĩgetha metue marĩ atheru na mũndũ nĩ aramenya ũrĩa arekire Hawaii kũrĩa ararĩ nĩ atĩ arekire nginya mbeca imwe ihothagwo mbeca imwe ihothagwo nĩ marenga makarenga ũkoraga nĩ kĩndũ mũndũ ĩrarĩka ta hema kana kamũrigo ka mũndũ ta rĩu gũkĩrĩ andũ mathire na ngari ya mũmemerekia wa gũkũ na ndĩrĩ yacoka kuoneka wĩcirĩkia andũ acio no gũkorwo matiahothire no gũkorwo mahothire mbeca cia ngari ĩyo ntoro no agwiria ici matithiaga kanitha nĩ mathiaga na wona uko na mathuti metuĩte kanitha nĩkuo kwĩhithaga rĩu andũ acio they hide there tondũ mũndũ mũthingu na mũndũ wĩ harĩa mbere ndũngĩtĩkia atĩ maũndũ macio no akorwo agĩka koguo he is least suspected rĩrĩa harĩa koguo mehithaga kũu mũndũ ratunyire mũtumia kĩea wa ndigwa kaigua kĩa nĩ gĩathiĩ gĩacenjanio kũrĩa kwarani na nĩ gĩacenjio na akĩendio na ũgacoka kaigua nĩ kĩendio mbeca icio na agoka kanitha-inĩ Sunday na akahorera wega mũno wakunũrĩrwo mĩkũnjo ya caimũ gathiĩ ũkiuga Ngai na tũtũraga nake ndiroĩ ndoke mwanake amũkĩra rĩu anyitithanĩtie moko haha mbere no ĩyo mĩkũnjo ĩngĩtuĩka atĩ nĩ yatambũrũkanio ũguo you'll be surprised, you'll be amazed maũndũ marĩa ũngĩkora kũu mahithĩtwo marĩa ũngĩkora kũu na nĩkĩo Biblia yugaga Ngai nowe ũĩ ũhoro wa ngoro ya mũndũ na akauga ndĩkoragwo ĩnũngĩrĩru maũndũ macio makĩrĩ ho tondũ Ngai nowe tu ũngĩhota kũmĩthuthuria no Ngai tu ũhotaga kũmĩthuthuria ndĩwĩire ũngĩrutwo harĩ we waku make mũndũ akwĩrĩte ũcio rĩ kana DCI ũtuĩke ũiyĩte thimũ mĩaka 7 ũkanjũragia na no ũiyaga ũgatwara kũtondũ ndirĩ ndakuona na ngĩtigĩrĩra nyonaga ũhũthagĩra rĩ gacoka kũigua he mwana wandĩkĩte nĩndĩkateo na tũtũraga naye andũ agagũka na ndiĩ ndakũgwetera atĩ kana ona ngakwenderie thimũ ndũĩ rĩu haha ndũngĩ-suspect nĩ kũhota kwĩhitha haha wĩhithĩte o haha andũ matũrĩte ũguo mehithĩte ũguo nĩguo andũ matũraga na nĩkĩo ũraigua nĩ ũhoro wa mĩkũnjo ya ngoro ĩngĩtuĩka nĩ yatambũrũke I'm telling you even na ndĩraria ũhoro wa andũ othe nginya ona niĩ nduranĩirwo ho tondũ kwĩ maũndũ ũtangĩaria na ũtangiuga na gũtirĩ rĩngĩ we nowe ũĩ ũndũ ũcio wĩ wiki we nowe wĩ mũciĩ waninire na caitani nĩ ũĩ kũngĩtuĩka nĩ matambũrũka oi Ngai kumbe ũcio nĩ waninire mũciĩ ũcio nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩreka amenye ona mũtumia waku ndoĩ atakĩoĩ mũciĩ we nĩ waninire ũkũiga thĩ ciana rĩu ciambirie kuongoya nĩ ciambirie kuongoya we nĩwe waninire mũciĩ ũcio it happens and it is there koguo maũndũ marĩa andũ makoragwo mahithĩte nĩ maingĩ na nĩkĩo ũraigua irĩthi akiuga rĩu niĩ ndakũhoya tu thambia there nĩgetha hanane nawe tondũ kũu nĩkuo caitani ahithaga maũndũ mothe moru hithaga uchafu huko eka uchafu mingi watu wako nayo. Asante sana kuna la ziada hamna la ziada thank you agayeda tushamanie mthenya wa rucio ugeno tuko mwega ningetwo Man Simon njitagwo kata raria thayo